Alina wapi Mike? Ebu ambia watu hiyo vile ulinitumia ukichinja mtu. Kuchinja tiletu aliega. Ati inaitwa hiyo ulinitumia inaitwa? Yenye nilikutumia ilikuwa dissection ya gluteal region. Dissection ya gluteal region. Dissection ya gluteal region. Hapa. This region. Daktari kama wewe unathomire maundu macio? Samata. Wewe unathomire maundu macio? Ati dissection ya gluteal region. Kudissect. Unatoanisha? Kurutania muscles ciothe. Riu no akurutanie kuma haha. Gusoko agifanga akaruta ihindiriri uyu kanitha very soon ndamwirire otora Ngai aturaga muoyo miaka 10 igithi guthira nie ndigethaga ndagitari na nja akoimaga guku ndigethaga engineer na nja akoimaga ku ndigethaga mundu na nja ariumaga guku na iguthomithio na muhothi wanyu nginya arikie mundu wina thina na muhothi wake ugithomithia ciana ici itari hinya comfortably no gwitikirie thi no gwitikirie tu ume kahora uthiengi uritagio maruta na ndrona kuria marani urithomagirwo balance nginya ukuite uyu ndeguthiko kuringana na mafuku make uyu tugutumaga tuthu ndekunyitithanio hiki ni bishop anyitithanio ni Frank no riu ciana ta ici tutangira mahire mweke ta kanithari. Sasa unafanya mtihani gani? Trimester. Wewe. Mama ndira maigwira haha try. Ni mid semester. Haya, enda pale. Hata nyinyi wale mko form 4s, yule atapita vizuri, kanisa ya sadaka ya kanisa iko. Haja tu ni ujitahidi. Ti kanitha tucokanagiriria bia cia guthomithia. Nawe cukuru no ithako ucoke uturehere hari haha mundu wagia akarime nayo. Are we together? Am I expecting A's here? Ninagojea hiyo nikihaumurakira ninagojea ma A's itoke hapa Ngai atangireka mwaka uyu ona ithuĩ mwana wa JCM muonekane akwĩtwo vivi ndege nĩ mũciari. Praise the name of the Lord. Tuoneke mwana omwe witu akihonjwo ni ma TV akoiganie ndi wa JCM ugaikorwo twika guo thini wa ritwa ria Jesu na ciana icio irugamite haha na aciari ao marugamite haha. Kwa hivyo ningependa kuuliza wazazi ambao wako katika online church na kwenye televisheni, kama una mtoto wako ambaye anafanya mtihani anaweza akasimama umwekelee mkono kwa mabega tunapoombea hawa ambao wako katika physical church. Alafu mafuta iandaliwe hapo, wakimaliza wapitie kwa anointing pots. Shikaneni mikono. Amen. Rekei tuhoere ciana citu. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nitugugutia muno na tugucokeria ngatho ni tondu wi Ngai mwega. Na Ngai witu maandiko maku matheru ni moigite ati ciana ni uta mwega muno wi moko-ini ma mugwimi mwega. Na Ngai witu nitukwenda gwitikania nawe ati muthenya wa umuthi ciana ici citu irorete guthi gwika igeranio Ngai wa matu-ini. Ciana ici tigiconoko ikuinukia ni iguturehera thumbi ng'emu muno cia uhotani thiini wa micii yitu. Ciana imwe haha Ngai wa matu-ini irathomithio ni aciari marerutanirio tuku na muthenya. Ngai ni ngwenda guguthaitha na nguhoe ati itikira ciana ici riu kira irorete guthi gutwika inine menya maro kwirutaniria ona kwiguguma gwa aciari yao. Ni ngwenda guguthaitha tondu ni makoretwo kirathi Ngai witu ni kuri maundu meritwo makaigua makandika makaiga meciria-ini ona makaiga ngoro-ini ciao riri meguthie kung'ethanira na kigeranio kiao.
Ngai wa matu-ini hamwe na ciana iria itweroreire, hamwe na ciana iria irathikiriria mahoya maya, I want to invoke enough faith in their spirit. Negwenda gwikira witikio muriku muno thiini wa ngoro ciao, ati matiaciarirwo makarigia, maciarirwo magatongoragia thiini wa ritwa ria Jesu, maciarirwo makegwatagira, maciarirwo makagiaga na makaiga gikiao. Na riu Ngai wa matu-ini ne gwenda gutherithia meciria mao ni tondu wa uhoti uria uri thiini wao na ugi Ngai, ati riria maratathi mekurehwo na manjie gwika igeranio, ni mekuririkana kiria meritwo, ni mekwandika kiria monetio gutari kuhitia, nawe Ngai umahotithitie. Ndaguthaitha Mwathani, itikira ciana ici Ngai twanjie gucikungwira irio nini, itikira Ngai twambiririe gukungwira ciana ici Mwathani oro tene, ni tondu ni toe ni kuri na kundu mathiaga, ni tondu ni toe ni kuri na kundu matwaraga. Ni gwenda kumathaithanira na kuri we Mwathani, ati hindi ya kigeranio ya kinya, shaitani uria tururagia ciana ikona nduma ndakamenyaya, shaitani uria nyitaga memory ya ciana ikaraga kuririkana, ndakahota kumanyita ni tondu ni tumarekereirie maigire destiny ni yao. Angikorwo magatonyio destiny ni yao ni githomo, Ngai etikira kuruta wira mwega iguru riao. Thengio Ngai ni tondu ni ukumateithia, thengio Ngai ni tondu ni ukumahotanira. Kiria tutahotete kugia nginyagia na riu, ciana ici nicio igaturehera kuria tutari twahota gukinya na guthii ona riu, ciana ici nicio igatukua na itutware kuria Mwathani maitho maitu matari marona, ciana ici ni igatukua na itutware kuo. Ndamahoera njiuirwo ni witikio ati Ngai ni ukuigua na ni ukuhingia. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, amen. Muende mkafaulu, na mkifaulu mkuje mtuambie amen. Pitieni hapo kwa anointing pot, anoint your heads for victory in Jesus mighty name. Nekwanirira ndakwanirire Ngai, makiuganirira na muno, matiuinio wakwa wokete, na ndingĩakũrekereirio ũguo. Urekerekera wega idarege, urekutugitana irathimo, na tikeo kana kwĩrutanĩria, nĩna ũtigwĩrĩire ũkandone. Urekutekera wega idarege, urekutugitana irathimo, na tikeo kana amen. Kabla niketi ili nimrudishie our admin, jipigieni makofi kwa sababu ya kutii. Ningeomba kama ulikuja na kiti chako na umekiweka huko, sasa unaweza kuleta hapa. Wale ambao wamenunua viti, tulisema on Sunday tujali wale ambao wamesimama. Si unaona kule mwisho kuna watu wameanza kusimama kwa sababu wengine hawatakagi kwenda pale. Kama pale kuna sehemu ya kuketi, kuna watu wanapenda kukaa pande hii, na ni vizuri. Kanisa letu limejaa, na tulikuwa na upungufu wa viti. Leo tunaelewa watu wengi wanataka kukaa kwa TV, sababu unajua hili kanisa pia tuko na watu ambao wametoka kwa kabila la kina Raila Odinga, wangependa kutazama mazishi, na ni vizuri. Wengine wenu najua hapa simu umeigawanya, unaona nusu huku na nusu huko, lakini naona watu wa YouTube wamekubali kukaa tu, kwa sababu kuna wale ambao wanasema hata yatendeke neno lazima lifanye nini. Hakuna kitu kitawahi simamisha dunia. Praise the name of the Lord. Na nikio ndimwiraga andu a Ngai, riai kenai mwihumbai wega, tondu na gikuo giaku gitikarugamia thi wa Keni. Hakuna kifo kitasimamisha dunia hii. Ate we kuithia hau
Ando mathokaga ta ambulance makenegenaga. O mathiete. Kwa hivyo jiweke vizuri. Taroro ucio ngimwira tiga kuiga mbia wega reke mbia ikoige wega we. Bwana Yesu atukuzwe. Tiga kureka mbeca ikoige usige wega bethi. Haya. Judges. Ndureke mbeca ikoige wega. We ni uronire ira. Kuria mucii kuraingiragwo na ndume. Othe makiuga nĩ cia kũrĩa arĩa maroka gũcakaya nĩ cia gwĩka atĩa? Nĩ cia kũrĩa. Gĩkuũ kĩhingũragĩra ndĩa. Bwana Yesu atukuzwe. Ũngĩhinga ritho ũguo Judges bengi ũramenyerera nĩho tũngĩamba kũruta 20 cia cai wa kũdiscuss. Ĩraĩ mwenzako tarĩa wĩhumbe wega. Kũrĩa andũ moragia mũndũ atĩ haiya wamba kũgũra ngari ũtagũrĩte mũgũnda nũ rwarurumia mũgũnda. Ndũthiĩ rũtere-inĩ ũhũre cabi mũgũnda atĩ uge ndoya mũgũnda wakwa ndakinya Kaharati. Nĩguo mugaga andũ arĩa angĩ atĩ kai arapaki ngari ĩyo nyũmba cia gũkombora. Ngari atakĩrĩ yo gũta kĩrĩ ya gũgũtwara harĩa ũrathiĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Nderire my brother guka wa Magi ati Magi ametoka. Nderire guka wa Magi kibikibi yakwa nĩ ya milioni 2. My brother akĩrwara nda. Akĩnjĩra ya kĩrĩ Nissan ya gũkuaga haha ngaumeria taũni. Ngĩmwĩra ĩgĩkeno gĩakwa tondũ ngari ĩkuaga mwĩrĩ nduthiĩ kuaga spirit. Yo nĩyo difference. Eke ndĩmwĩra andũ a Ngai kenaga na gũkena ti wĩingĩ wa mbeca. Gũkena nĩ kwĩhotithia. Ngai hanyu. Bwana Yesu atukuzwe. Teniĩ ndingĩrĩa mũtura. Nĩ ndĩ ũrĩagĩra nduma-inĩ. We ningĩ ndũ kwanja he andũ a mũtura no wendagia mũtura gũkũ.